Ũũ nĩguo rũĩ rwa Athi rũhana itũra-inĩ rĩa Kĩrĩmambogo, kũrĩa kĩgucĩrĩrio kĩa agendi gĩa 14 Falls gĩkoragwo, gĩko mĩthemba yothe hamwe na kĩo maratathi, cindano cia gũtheca andũ, sewage na nguo igĩcambicũra ũthaka na ũgemu ũrĩa ũkoragwo ũkĩhe kũndũ gũkũ ngumo nene. Mũingĩ wa gũkũ ũkoragwo ũkĩhũthĩra maĩ kuma rũĩ-inĩ rwa Athi gwĩthamba, kũnyua na mahũthĩro mangĩ ma mũciĩ, ĩndĩ kunjugwo kwa maĩ maya rĩu kũmatigĩte hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ mĩthemba ĩtiganĩte, nyamũ iria ikenagĩra ũmbi ũyũ wa Ngai nacio igĩkua kumana na thumu rũĩ-inĩ. Tiramenya nĩ sewage kana nĩ kĩ, maratathi, kĩrĩa nguo, na indo ingĩ na indo cia thibitarĩ anga gũkũ nyonete sewage cia thibitarĩ. So people are throwing so much waste into the Athi river. Gũthũkangio kwa rũĩ rwa Athi oho gũtigĩte aikari mategũkenerera mĩhang'o yao ya o mũthenya, arĩa mathambagĩra na kũhũthĩra tũtarũ magĩtarĩria ũrĩa mũnungo mũnene ũkoretwo ũkĩmagithia thayũ. Sasa nimeanza kuwa mjanja, tulikuwa tunakunywa hii maji, tulikuwa tunapiga bizi ndani then tunaikunywa. Hiyo ni tuko 97 98, but kwa hiyo wakati sewage imekuwa mingi zaidi. Saizi hata ile kudive hatutaki tuzoea sana, sababu hiyo kudive, hata kuna mzungu alikuja hapa akatuambia hiyo kushindana hiyo maji kila wakati, kuna wakati itafika uanze kuafektiwa na ile maji. Thĩna ũyũ ũrerĩkana gũcũngĩrĩrio nĩ kambuni na iganda iria irekagĩrĩria gĩko rũĩ-inĩ rũrũ, o ũndũ ũmwe na andũ arĩa makĩte hakuhĩ na rũĩ na arĩa marekagĩrĩria gĩko mĩthemba yothe gũkũ. Gĩko kĩu no kĩige mĩoyo ya andũ hatĩka-inĩ, tondũ nĩ gũkoragwo gĩko kĩngĩ kĩa macindano, gĩko kĩũru mũno, na nginya sewage ciothe ikoragwo itĩrĩirwo rũĩ-inĩ rũrũ. Hĩndĩ ya gũtheria hũgũrũrũ cia rũĩ rũrũ na 14 Falls, mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ mũingĩ na ũrũgamĩrĩri wa Ananas Mall, thirikari yũrĩtio kũng'ethanĩra na iganda iria ciagararĩte watho wa marĩa matũrigicĩirie, o ũndũ ũmwe na kweheria arĩa othe makĩte na maikaraga hakuhĩ na rũĩ rũrũ. Hizo makaratasi mnaona kwa mto, si makaratasi mtu anachukua anatupa kwa mto. Hizo makaratasi zinakuanga kwa siwa. Kwa hivyo ni kitu ya maana sana. Thirikari ikiangalia hiyo usafi ya mto, waangalie kutoka Nairobi. Gachagua hoete thirikari cia matũra cia Kiambu, Machakos na Nairobi kũnyitana na gũkũrĩra maitho arĩa othe makoretwo makĩagagia thayũ na mĩikarĩre arĩa mateithagio nĩ rũĩ rũrũ. Thirikari ya Kiambu ĩgĩkenererwo nĩ kũhe kanya anyiti itemi gwĩtĩka mbu ya mũingĩ. Atĩ nĩguo Ministry of Environment irore maũndũ maya, gĩko gĩa Nairobi gĩtigakinye na gũkũ. Andũ mathĩngutĩre Liberian land, andũ mathĩngutĩre marore macingira, so that we have a clean environment, and so that a place like 14 Falls can remain what it should be, the gem of Kiambu County. Thutha wakwa nĩ kĩmwe kĩa iũba cia gĩko iria irekereirio rũĩ-inĩ rũrũ, mũingĩ wa gũkũ rĩu ũkĩhoya thirikari kwambĩka thabarĩ ya gũtheria kĩgucĩrĩrio gĩkĩ kĩa agendi kuma rũĩ-inĩ rwa Athi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.